mundu Gacharu otigacharu Gacharu ogo toa murogi kusia kora gori murogi nikiura kuri andu itu Iki murana na aya andu mutangiye no kana muteithanie ogorokaga we kari we watorogeire no kuira ro wa gukurimira guku amutenya ritata ate ogitara igito kuo niguo tirakua kiuri guyu ni kiuru nake Uma to horo hauma we Tie gwetua ne tona we mundu we ndire gosi uma hauma wega umira kugireire murango Yes Joshua Yes Ona fira kai ndimwira ni winoga Tedwe Wakarede no kwa Twanona ngoma nyingi no igua Wakarede no Tie gwetua ngoma tune twamburaga ngoma Yes Wakarede no Twakarede no Ne sister ya tata Eni Aje ndamagara oguo ndamucagure no ndatigana na wira uyu mucagure no guthi kuhanda mwana ngirikiri murathaka na mwana cinde Ndiwona mwana vi wanako mwana vi anako ka berera-ini mwana vi ka berera-ini biri ni gweka atia mwana vi wa mahorere au aya atatu ndimere mahorere tondu uria haha hekitwo ni wakarindi mwaregana na roho mwaregana na ritana mucagure inyueri na kamau kanyu inyu atatu no uroka haha we munabii ni ona ndio ndiki ni ndio ngoragwo ndiki no njiguithikire ukira Gacharu no ona ndaruta wira ha nginya riwa riara ndaruta wira nginya riwa no mwanje gukararia mwanje gukararia haha mucagura ni atatu wakarindi no kwanyu ni kore sisa tata ni ndio no ucio ri ni ukometia ya haha na ni aramatha magire umwe wanyu twikiate riu pepo ithe ndigugukite kumuruga kumera makire na wakana njoke ndimwethe muthie muthaithe wakarindi kana mumukumirie oko ithe ndari muoyo handu kana ritwa riake muriethe murire ni ria kani aya ni matumana tikiate riu wega ni atia wega ni muthie ndikie wira wakwa njoke nyumba ndimwire uria ndakinye tondu ona ni mwa interact na wira wakwa tuthie Akatovie tu muthi handu mutaranyona na ni mwahitia muno sawa pole mweke ndikie mission tutige kwihogora muthie pio muthie kwa pio na thitha kuria njeri ingi ni muri haki ini uri ni ciarara riri kaindi ari kwao kamakani arahingicire mundu ucio muthie pio warigia moigere nyumba na muhinge niguo ndiraiguithio Mandu makumole nimekuahidi in the mighty name of Jesus your husband will be well your husband will be healed amen Mujia o imamu ai mamire mwone akora ne ndurituhagiria maundu na niki gituma mamu akorwo na thina uguo na muthuri wako nyana nyua dawa na mahoya itire cia tukana oi mamu reke ndadi ateithike mamu menda pesa ni gutire pesa nderetia othie oi mamu atigana naguo thikiriria mutumia uyu ni maboya abatie mamu ndugetikire no maboya kene maboya abatie mamu thikiriria mutumia uyu ngai no ateithie ndadi ona ithe tukimoya utakimoyo uyu ndikona ngoro mutagoria thu mamu ndadi riu ndaga ngai Daddy. Guy, daddy. Daddy. Ine maniki. Daddy. Daddy. atapona Ni wadirikana. Daddy ni watu igwa. Ni wadirikana.
Oi ma. Atapona tu. Nikiarekire. Si anakunywa dawa. Ndaraigua heho lodo ũrĩa kĩrĩa. Ako sawa tu. Si utapona? Daddy. Aramaka atia. Hapana, tunakaanga tu hivyo. Daddy, My dear. Vai tutake mutigite o higo ne to mutigite gani. kĩtigo ndĩrarĩ. One mũndũ wakwa wachana yeye na yeye atapona. Daddy nikiurekire ma. Hebu nitafuta kachai akunywe. Daddy. Daddy. Nema. Val niki kiuruma. Eto tiramutigite mwega matugithie. Pastor nĩ akinya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Hai. Pastor. Nĩ hingo ndagikinya kwĩna mbura nĩ nene no nĩ ndoka tondũ ndĩrigua ndĩna I feel I have the debt in my heart. Ndĩrigua ngoro yakwa ĩna thirĩ mũnene mũno nĩgetha njoke nyone baba wanyu njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ kwarĩ na mũtumia arĩa agonyokete mũgongo mĩaka 18 kwarĩ na mũthuri arĩa akuĩte mwĩrĩ mwena ũmwe mũrimũ ũyũ wĩna baba wanyu ndwari ĩno ĩna baba yanyu nĩ ndwari ĩgũthira nĩ twamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kai. Harĩ na mũthuri arĩ mũkuhĩ mũno mũthuri etagwo Zakayo. Jesu akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ harũrũka kuma hau ũrĩ ũmũthĩ niĩ ndĩ mũgeni waku. Nake Jesu nĩ andũ manjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩ mũgeni wanyu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndoka gũkũ ũguo nĩgetha ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ mũũru ũkwanĩkĩra baba wanyu thĩinĩ wa Jesu Kristo. No ginya. Hallelujah. Mamu turatiga. Ndatumwo nĩ Ngai gũkũ kwanyu. Ndatumwo nĩ Ngai gũkũ kwanyu. Hallelujah. Mundu akafanya atale odi. Mamu uyu ni muhunjia na nirona ndakira. Njitagwo Pastor Waigwa. Nyumete kanitha wa GRC kuria uguo mwene wa Nyeri. Na ndatumwo nĩ Jehova. Njoke ngwarĩrie. Na tondũ njĩũ ndĩrona mũtumia wĩna ngoro nyũmũ ta ihiga. Nĩnjũĩ Ngai nĩekũmĩororohia. Nĩnjũĩ Ngai nĩekũmĩororohia. Mũthuri waku. Mũthuri wakwa nĩaranyua ndawa na mahoya itirĩ ciatukana. Oi mamu reke ndandie ateithĩke mamu. Mendaga mbeca. Niĩ gũtirĩ mbeca ndĩretia. Oi mũndũ atigana naguo. Thikĩrĩria mũtumia ũyũ. Nĩ maboya abatie. Mamu ndũgetĩkĩre mamu. No maboya kĩrĩ maboya abatie. Thikĩrĩria mũtumia ũyũ. Ngai no ateithie ndandi. Ona ithuĩ tũkĩmuoya ũtakĩmuoya ũyũ. Ndĩgakona ngoro nyũmũ ta ngoria thũ. Mamu ndandi rĩu ndaga Ngai. Mũhunjia macoka. Alikiona kahiga nĩ Daudi. Ndũkamake. Ndũkone tondũ mũnene. Ngai ekũringĩra kanyamũ kanini ũguo akũgũithie. Ona we mũnene ũguo we mũnene. Mũhunjia ndandi nĩ kĩũgũ. Mũhunjia ndũgathiĩ woi. Ndandi nĩ kĩũgũ. Woi. Nĩ nyũmba kwa mwĩtĩte. Mamu tũrakĩenda ndandi ateithĩke ma. Ateithĩke nĩ wakwa. Ndandi. Ira ndĩragũrire ndawa cia ngirira. Ngai ndandi. Ira ndĩragũrire ndawa cia ngirira. Imagine na ndangĩta mũndũ ndararirikana. Oh, ina maitho. Ndenda nyue cai gĩkombe kĩmwe atekwĩitĩrĩria. Karĩ ũru ma. Mam tigana na. Mam. Oi mũhunjia. Mam tigana na. Ngai. Ndandi. Ndandi nĩ ũraigua atĩa? Ndandi ũraigua atĩa? Ndirarega ĩ. No mahoyo namo nĩ ma bata ma. Mamu ĩno nĩ ngome ĩrathumbũra ndandi ĩno. Kaĩ tahoyagĩra ndandi. Nona hatirĩ mũrimũ tũrona physical tũngĩnyita koguo no mamu nĩ ngoma tũrenda kũmithio. Mũhunjia woi mamu. Ai. Mami rĩmwe nĩ akoragwo. Nĩ andũritũhagĩria maũndũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga mamu akorwo na thĩna ũguo na mahoya gũkũ gwitũ. Ona ni tiguo ndĩyũragia. Na nĩ athumbũragwo mũno nĩ maũndũ maya ma Ngai. Mamu nĩkĩ ũrahũrana na mahoya gũkũ gwitũ? Rĩu nĩkĩ? Ngai. Niĩ reke njikare na ndandi tondũ niĩ ndĩramakĩra ndandi mũno.
But the Spirit of God is showing me that when to me when I get to me, yes, you are the reason as to why these things are happening. Na nikita to monegai tukiagwira terere ateka inyawo gukura ateka inyawo kuradima kule mudura mabuja madu makumole nimekwagira in the mighty name of Jesus. Your husband will be well. Your husband will be healed. Amen. Amen. Daddy no kwagira kumaka na ndikoguo yo ndi mondo na ndigwetigira roho wakuma anya maria mushimwega anya maria mushoyo. Amen. Oi kai muhujia matateithie. I'm speaking this with authority from God. Yes. This man will be delivered. Amen. Oh yeah. Mami nyita dadi guoko. Mujia vavo na daragia thiko ici. This man shall be delivered from all the plans of the evil one. Now wotire mawe wabara ogutomero kunyarira moshoyo. Wotire mari wale twalia Jesu. Amen. Dadi ni agokorwo. Mamu tutimoere. Mamu nikika mamu nikio. Gotire magwe wabara na migwe yothe yerekeire thĩinĩ wa mũthuri ũyũ twamitagania na njĩra mũgwanja na coki kũrĩa yatũmĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmũthĩ no nginya ũrĩho na ndati. Ngai rĩka mũthuri ũyũ wema nĩwe ũndũmĩte na wandũma kwĩna mbura na ndinaigua nginya mbura ndoka njĩkĩrĩte ngũbia na nĩguo hinganaga gĩthũri na ndinatigĩra mbura ndinatigĩra heho nĩgetha njũke ndute wĩra waku. Waima Mwathani ririkana mũthuri ũyũ ririkana bamĩrĩ yake ririkana na ciana ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ nĩ makũrwo. Mam karahe niki mam Nemakoro and I send the holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Katoro mwaki mwaki munene okia kura muthuri uyu na ndanie na ndikora thutha ringi ni wega mundu akunyitwo thini na mucio uyu. Amen. Amen. Niki mam Mam niki. Oi daddy. Uraigua atia daddy? Daddy. Uraigua atia? Daddy. Uraigua atia? Uraigua atia? Daddy, njĩtagwo atia? Maidimu. Ati arakuririkana. Daddy njĩtagwo atia? Njĩtagwo atia? Ngai nĩarakuririkana. Nĩaraturirikana uyu. Njĩtagwo atia? Uyu atagwo Kai mam daddy ni acoka. Nĩaturirikana. Mam nĩaturirikana. Ngai na family ng'ima woi. Nitwake na dadi mama woi. We. Kitumuhure mata haha. Watumuhure mata haha. We dadi itu ni ashoka. Ate pastor shoga itagwo atia? Etagwo Waigwa. Pastor Waigwa Ate ne CRI ka ni na ka. GHC. Ne GHC. No, GHC ni ria twathomaga. Na nauga nĩkuo thiaga. GHC nĩ kĩrĩa twathomaga. Ndaigua tarĩ nguga we. Maũndũ tũrĩa hutia ngane taguo we. Kaino ndadi nĩagira ma. Tatu kagoce. Kanjiraga tu ruta nguo ngũthambĩria ũguo ũgakarutĩra. Ndirĩ ndakarutĩra. Tondũ igo ciria koraga ndina nguo theru. Wanga ndukire bugi. Ungiona kwira ũguo he maũndũ karauga but you are not reading between the lines. Ndwathoma mbere. Ndwathoma we bahasha. Jeffrey. Hega story nyenda ukwe. Kariko dadi. It happened a long time utari muciare. Thie na your mom. Ndũĩ ndakĩrĩ o mũkũrũ. Tũtikwanĩirie mũno. Ndakĩrĩ o mũkũrũ tondũ he tũmaũndũ twahapenete mbere.
nĩ kairĩtu ndĩrona nĩ kairĩtu na ndona nĩ kega but here ĩndaga rĩu ndwona kĩrĩa nĩkĩo ũrenda approach mũndũrũme athiaga akaingĩrĩra mũirĩtu kũrĩa maikaraga tũtiarĩguo na gũkũ twarĩ na gũkũ rũgũrũ mena babao rĩu nĩ ndagĩkoragwo na tũtiriki ngĩmenya tondũ haha ndaikaraga kanyũmba karĩ hau na maikara mwena ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ndetuaga rĩngĩ ũguo nĩ ndoka rĩngĩ akorwo nĩ tũkuo ngũhangĩte hau ndona ke hau nja nganũra tũkuo gathogithi kamwe kagũithia ngaingĩra nyũmba ngona koya gathogithi hello wadahu nĩ wagũithia thogithi haiya ndagũithia thogithi ngakiuma akĩndengera thogithi ũguo rĩ ngamũhutia guoko hanini ngakiuga ndũkũngeithĩtie Jeff ndakwĩra maũndũ maya nĩkĩ nĩwe ndĩrenda ũkirika rĩu ndandingũria atĩrĩrĩ nĩ ũikarĩte mũno nĩ sawa ngũria atĩrĩrĩ na rĩu na ndĩtekĩraga thogithi ngeka atĩa tondũ ndĩkĩraga thogithi niyo rĩu nĩ example ndakũhe ndakuonia atĩrĩrĩ rĩrĩa wenda kĩndũ rĩ kana wenda mũndũ rĩ we nĩ wĩkaga atĩa na rĩu kũria atĩrĩrĩ na tondũ mami ndarakĩrwo akũndugira ĩ ndandicua rĩ rĩu ũrakĩnjĩra atĩ njethe mũndũ nĩkĩ nĩguo ũrakĩmbĩka nĩkĩ rĩu mami wanyu arega gũkũrugĩra ndũĩ ũranjĩra atĩ ndũĩ ũranogio nĩ ũmũnogio nĩ niĩ ndĩrakũhe story ĩyo nĩguo hakiri ciaku ikirikie atĩrĩrĩ baba aranjĩra atĩ ndiĩke ũguo aranjĩra ndithome marũa ndikie maitho kabere mũthomi mũgĩikagia maitho kĩ kabere ndũĩke guo rĩu reke ndĩkwĩrenda ndirani ningeretie rĩu ena kĩrĩtu ndĩrendaga na hau getagwo Wairimũ kĩrĩtu kĩu gũmendera ũkathia karanuma karanjĩrĩria ũũ na kau nĩ kĩrĩtu kaigana tondũ wathire atĩa waragĩria atĩa we ndathire ngĩgakĩithia gĩkera ĩ Wairimũ kũhana atĩa nĩ ndĩrenda tũikanie nawe gakĩnuma wanongũrume nĩkĩ ndandi ũrangĩrumĩra ndũĩ mũndũ ũtĩa Wairimũ ndĩrenda tũikanie nawe ĩni kaĩ ũgĩthiaga atĩa atĩrĩrĩ nĩ waigua ũrĩa ndakwĩra mũndũ wenda umaga kũraihu kĩrĩa rĩ gwĩtagwo kuhana kuhana kumaga haraihu ndũthiaga direct ũthiaga ũra no ũthiĩ ũguo kehĩtũkithia ũguo kegũithia kanyamũ ũguo geka atĩ yani kũgĩa na wara ũkona hanene rĩu ũkamenya mũndũ ũyũ rĩu akorwo nĩ kairĩtu amba ũkarore weakness ciaku una kairĩtu gaka nĩkĩ kende ngũmenya atĩ weakness yako rĩu ta rĩu rĩ mũndũ nĩaroga kairĩtu rĩngĩ nĩ kairĩtu gathomaga tũmabuku twambĩrĩrie gwĩtua na ũrĩ wa mabuku ũkona nĩ kairĩtu kendete akorwo nĩ ta rĩngĩ nĩ karĩaga tũchiwingamu ndũtuwe nayo nĩ cingamu rĩaga kaũndũ karĩa wonaga gĩka gathiaga handũ hana nĩ wonaga kanyua gathota ndwĩtuo nawe hau nĩho thiaga nikendete rĩngĩ akorwo nĩ ta rĩu ũguo rĩu ta gũkũ tondũ gũkũ nĩ ũrakĩona kũrĩa tũikarĩte kana kũrĩa wĩikaraga rĩ ndũrore weakness ya mũndũ akorwo nĩ kũrĩa kwĩna public kĩrĩa rĩ hena kairĩtu keu ũguo nyonaga kega mũno by the way kairĩtu ke nginya thenya getagwo Warithia kairĩtu kega by the way na kau ũrĩa nyonaga kĩndora ĩ nĩ nyona taguo arĩko kairĩtu kega mũno yani wakona na dalili ndakona umeka ndora gakathekia gakandoro gakanjika uguo na gagathekia gakanjika uguo gakunagira ritho ĩni uguo gakunagira left kana ria uguo ria left kana rĩrĩ nĩ rĩkũ rĩrĩ ria right rĩrĩ una kaninagira rĩu rĩ nĩguo maitho makakorespond rĩ gakunĩra rĩrĩ na ũkakunĩra rĩrĩ no menye ndandika ũgĩkona ũmenye nginya bas rĩu nĩ ndĩrenda rĩu wĩke ũguo tiga ũcio nĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũrenda ũikarange ekũĩ mũndũ rĩu ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ndũgĩthiĩ ũmwĩrĩte atĩ direct wanjĩra karetwo atĩa Warithia ndũgĩthiĩ ũmwĩrĩte Warithia ndĩrenda gũkũhikia no
take your time warigia ndigathia ngekaga ũguo warigia to mwaka wiki ũguo ona no ikare moko njikare ũguo to muhaka njikare ũrĩa ngwenda yani kara yani relax ndigathia kanitha ndigathia kanitha full gospel rĩu rĩ witwe different ona menye kĩrĩ tukau ũguo rĩ gĩtu gĩtikaire tu ũguo mũno no nĩko kaginya kũhunjĩria nikahunjagĩria hau nĩ hakũrehe thĩna kana okay gakuhunjĩria rĩ ĩtĩkĩra honoka no kuhonoka naguo ti wega kuhonoka ti wega tondũ rĩngĩ rĩrĩa gakamenya ndiendaga rĩrĩ ũtuĩke mũndũ gentleman nĩ rĩrĩ be yourself be myself kĩrĩ warigia ũthiaga kanitha kũ niĩ no nyende tũthianage nawe igĩrĩra hau ũkiuma kanitha rĩ kĩrĩ ũka nĩ ũrĩaga tũ chips na sausage Julia tu chips na sausage rĩ ũgaka gũthonguo na kĩrĩa na kĩrĩa ũma ũgakanyita ũguo ũgaka tarĩ gũgacokia gathi kũrũma ũgacokia gathi kũrũma ningĩ ũgacokia ũkareka karũme rĩmwe karũma rĩmwe rĩ kamenya rĩu nĩ twendana cokia kĩrĩa cokia kĩrĩa ũma oya rĩu na guoko gwaku ithe ndũ gwĩthambĩte oya rĩu gachipo na guoko gwaku kanengere gakarũma ũgatwara nginya kĩo ũgakahutia ũguo rĩu wambĩrĩria rĩu rĩ ũgĩthiĩ ũguo athianga rĩ nĩ gũkĩra atĩrĩrĩ warigia niĩ ndikoragwo na mũndũ na baba rĩ nĩ na maitũ rĩ no mende ndĩmaciare ndũgagĩkere atĩ street atĩ ndĩrenda tũi tũgaciarane nĩge kũrakara rĩu kĩrĩ atĩ no nyende ngakĩmatua ona ndũkagĩgwĩte ũhoro wa gũciara niĩ no nyende gũtua baba na maitũ gũtua ngũria atĩrĩrĩ yes ũria ĩtũngiuma kanitha Sunday mwe ndĩkĩre atĩrĩrĩ ũkawone kũrĩa njikaraga twĩre nginya kũruga tũgũkĩruga na gũthambĩria nginya nguo aca tukuruga gũkũtwĩra nĩ ũrarehe mũndũ ume ndĩronaga atĩrĩrĩ ikĩangĩũka gwakwa kanjĩre ruta nguo ngũthambĩrie ĩna wahu hathiaga thĩa gathambie gakwĩre ũrute iria wĩnacio ngathambie ka mũndũ ũrĩa ũkarute gatarĩ karĩ kagani nĩgetha gathambĩrie gatagathambia iria ũrutĩte ndui gatigithambia nguo theru ndadi no iria waruta ciĩna gĩkori ũigĩte rĩ no gathambie cio rĩ no kwĩra atĩrĩrĩ kana karĩ gakwĩra ũguo ndute nguo ati gathambĩrie kau kũrĩ gathiĩ speed garakwĩra tũmenyete na gũthambia karenda ũthambie rĩu nguo gathambie nguo ciaku we ũtena nguo kanjĩraga tu ruta nguo ngũthambĩria ũguo ũgakarutĩra ndirĩ ndakarutĩra tondũ iko ciria koraga ndĩna nguo theru wanga ndũkĩrĩ mũũgĩ ũngĩona gĩkwĩra ũguo he maũndũ karauga but you are not reading between the lines ndũrathoma mbere ndũrathoma me bahasha ũkĩigua mũtiki agĩkwĩra atĩ ruta nguo ngũthambĩrie rĩ aramaanisha okay rĩu rĩ no kari ũkona ndĩna nguo cina gĩko rĩmwe gakona kithambĩrie mwana kĩu nguo ndakagĩa gĩko ũyũ mwanake rĩ nĩ ekwĩranga ũguo kangĩnaga rĩko ũguo ĩ ũka rĩ rĩmwe rĩruta nguo ũkera ithe ndũnjĩraga ndute nguo ũthambĩrie twĩnako hau ũguo ũrute ũkĩona ũrĩa karĩka kana ũgĩkere atĩrĩrĩ mũkĩrute mũthambie ciothe nginya we no menye kũigua kanjĩraga atĩrĩrĩ ati nĩkarigua kena kanyamũ kanyitĩte ha kĩrĩa mũgongo ndĩkathwathwe yaho ũguo ndĩrenda understand kanjĩraga atĩa no tiga nĩgũkamenya nĩngũmenya no ũcio nĩwanjĩra no kaitĩ no mwana nĩ kairĩtu kega kau ndona ko nĩ karanyitwo nĩ mwĩthũa wa mũgongo rĩ mwĩthũa wa mũgongo nyitaga rĩngĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ĩrĩ tiga ndani ngakũrehera ko kairĩtu kau ũguo nĩ ũgoka tondũ rĩrĩ nĩ ũkuona nginya ta rĩu mwĩthũa wa mũgongo rĩ tũkĩaria ũhoro wa mwĩthũa wa mũgongo rĩ
tumia ya kururi ucio ti mutumia mukuru ni aigo mu hiko ciothe ukona nginya ni aroya ndiri gwithwa nayo ucio ti mutumia mukuru ucio ti mutumia koguo mwithwa ukikaigwa mundu ena mwithwa wa mugongo wicirie muno ti mutumia mukuru ni kaire tukeho tutika nini uga ona bethe tiga no na andu akaigwa mwithwa ukitika no ukina mami uguo ri tiga no ukina mami uguo ona ukikona uguo ri ona ungikenda uyu mwana ketani ungikenda uri ukai tuoka nako muke nako dikarore ukarore niguo rugwire the next step ni sasa mugoka ri ndio gutwira na wira iyo mama ni ngwira nginya mami tiga mbe dika observe uguo nginya ka uguo no gwe dika observe then ndo tugacoka tuke gaikare muno gatiko uyu kana nginya mwitho wari ota wicirio wa mwitho ni sasa dadi